tugethathaura magathiti Vaisio gune thaa magatigari ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 5 mweri-ini wa kenda tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru ngathiti-ini ithatu ndi nacio na ngwambiriria na kumulika maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka ngathiti ici ithatu. Ngathiti ya The Standard ngathiti ni iratariria horo wa mahuthiro ma kimbeca ma githirikari. Ino ni riboti irarutitwo ni controller wa budget ni aroiga kuri kaundu gakoretwo ateguthie wega guoka ni mahuthiriro ma mbeca ma githirikari. Ngathiti no raiga for spending. Thirikari ne koragwo na rutha rwa kuhuthira mbeca itahetwo rutha ni bunge. Kawaida budget yothe no ihitukagirio kuria bunge. No thirikari ne koragwo na kanya ikerwo hindira kungioka maundu maria metagwo ma emergency, maundu ma hina hi kungegia githingithia kungegia miyuro maundu ta macio matangihota gubangirwo. Thirikari ne iragwo no ihuthire mbeca thutha-ini thie itie rutha rwa bunge yuge ni turahuthirire mbeca ici tondu he kiundu kirokite kiundu kia emergency. No ni kuratuika riu gikire kiundu thirikari yambiriirie gwika nege kana maundu matari ma emergency mbeca igekwo kana igetio na ikahuthirwo gutari rutha rwa bunge. Kiundu giki ni kiundu thirikari ireka nigetha itheme kiria gitagwo uthurimi. Thirikari ndenda kumurikwo, ndenda guthurimwo. Giki ni kiundu kironania umocu wa mitaratara ya budget na giki ni kiundu kihuheirwo viringi ni controller wa budget aroiga kiundu giki ti kiega. Giki ni kiundu kingicoka gutuika ni kirahuthirwo na njira iria itagiriire na hindi iria maundu ta maya marathie na mbere nikio iguaga atia ga mbeca ni cieka atia mbeca ni ciatwarwo maundu-ini matoikaine to ti maundu mahitukitio thiini wa budget. Na giki ni kiundu gikoretwo gikionekana muno he hindi kuracokete gutuika ati mbeca iria hitukitio kana ihuthiritwo itahitukitio ne bunge heide ciakinyete nginyagia ciringi bilioni 130 billion. Ngathiti ya Daily Nation rugano rwa page 1 who failed them. Na ngathiti na gatariria ndeto yake hamuno muthenya ta wa umuthi mwaka muhituku niguo twacokire gukira rucine tukigwa ati mwaki ni uracokire gwakana na uracina thukuru wetagwo Hillside Darasha Academy ni thukuru ikuria Nyeri County. Hindi no guo twaiguire na kihakirene muno horo wa ciana 21 iria ciacokire gutuika ni cia kovovanirio thiini wa mutino wa mwaki. Icio nicio ciana iria ciakuire, angi ni matigirwo na ironda. Turari horo wa ironda cia mwaki na angi magicoka gutigwo na ironda cia ngoro nginyagia muthenya wa umuthi mwaka umwe ore guthira. No aciari aria ciana ciao ciakwirire mutino-ini uyu gutire mundu marageria. Thirikari ndiri yamera niki gwathire maheire ciana ciao igikua maundu magicoka gutuo riu ni kawaida. Bururi ugithie na mbere ona gutire mundu arageria aciari acio matire maheo rivoti merwo mwaki ucio wokite atia ni mutino wagire kana ni mundu wathire akimundia mwaki. Na maundu maya riu maratwarithio na mbere kama kawaida gutire undu munene uronwo riu kiundu giki giokire gikihuhiririo gikiariririo. No riu ni mwaka umwe aciari aya matuire metereire kwirwo ciana ciao ciakuire ni giki giacongereirie mwaki uyu wa thukuru. Kiundu kiu ni kirataririo ni ngathiti iyo ya Daily Nation, ngathiti ya People Daily 2025 verdict. Gachagua is now Ruto's most feared opponent. Ngathiti iyo ni naria ati mundu uria William Ruto, President William Ruto agikorwo ni aretigira muno na ni arehuga muno mundu uyu ti ungi ni uria wari munyinyi wake uria wari Deputy President Gathe wa Gachagua. Gachagua ni aretigirwo muno ni President William Ruto ni undu wa maundu maigana ona. Wa mbere Gachagua ni oe kwaria. Gachagua nginyita microphone arogama kwaria andu no muhaka mamuthikiririe. Ona hindi araria session cia TV kana session cia radio andu ni makoragwo mathikiririe tondu ni moe Gachagua no ariaria maundu mena cama matoi-ini ma muingi na ni ariaria maundu hihi mahana tari kuhithurania maundu makoretwo magithie na mbere. Gachagua ni mundu ukoretwo na mayu ni mundu tarahuruka ona hindi arari America. Mung'ethaniro ni uronekaga koguthii guo kuhwererekera hindi ria Gachagua guko bururi-ini. Mung'ethaniro ni wonekaga wina mayu ririkana ningi Gachagua gutire undu atangiuga. Gachagua itaga truthful man no ikaga aragia maundu na akaria cararuko aragia ndeto toria itari. Na riu ningi ona kiria kirere muno Gachagua ni mundu withiri cia President William Ruto. Ona maita maingi akiaria ni wiguaga akiuga ati twaikarite na President ngimwira ona agikona maundu ma thiini maria macokaga kumenyeka thutha-ini ati ni maundu mama. Oririkane no rakoretwo agweta maundu ma Jubaland ati ni gukoretwo na jeshi cia bururi ungi. Kiundu giki kiracoka ringi kuonekana ni kia mathutha-ini. Ni akoretwo akiria maundu maingi maria maragia ona keheri-ini na President. Koguo President anamwihuga muno na akamenya uyu ona hihi he maundu mangi ariuka gukorwo akira muingi oria thiko irathianga. Macio nimo maundu maria marataririo ni ngathiti rucini rwa muthi na ngambiriria kurikiria na ngathiti ino ya The Standard.
Rĩu COB control our budget etagwo Margaret Nyakango ũyũ nĩ ahuhĩte virigi na gokĩrĩra thirikari na koiga thirikari nĩ ĩreka maũndũ nĩgetha yũrĩre ũthũrimi hĩndĩ ĩrĩa ĩreka maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa kĩmbeca nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nyakango aroiga atĩ mbeca nĩ iratũmĩrwo na kũracoka gũtuĩka atĩ iratũmĩrwo itahĩtũkĩtio nĩ ũmbunge ta ũrĩa mũtaratara ugĩte na thirikari kũratuĩka ĩrahũthĩra ihoro rĩa kĩwatho nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ ũtagĩrĩire waganu ũyũ ũrahũthĩrwo ihoro rĩa kĩwatho. Article 223 ya gatiba nĩ yugĩte atĩ hĩndĩ ya mĩtino thirikari no ĩhũthĩre mbeca gũtarĩ na rũtha rwa bunge rũtha rũu rũcoke rũiyũkio thutha mũtheri kana thirikari ĩcoke gũthiĩ bunge-inĩ thutha mũtheri yuge nĩ twarĩ na mũtino ũyũ na haha nĩho twacokire kuona no nginya tũhũthĩre mbeca tondũ he maũndũ matangĩeterera mũtaratara wa atĩ thirikari no nginya ĩkorwo ĩgĩthiĩ bunge nĩgetha maũndũ macio metagwo ma hi na hi macoke gũtuĩka atĩ nĩ mang'ethanĩrwo namo. No nyite haha ũhũthĩri ta ũyũ ũtaiyũkĩtio nĩ bunge ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ bunge ĩtaheanĩte rũtha gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtĩkĩrĩtio tu hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩro marĩa marahũthĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa metagwo ma hi na hi kana maũndũ marĩa metagwo ma emergency. No rĩu mũtugo mwerũ nĩ mbeca kũhũthĩrwo na maũndũ matarĩ ma emergency ũndũ ũrĩa Nyakango aroiga atĩ nĩ mũgarũ wa watho ũkona maũndũ marĩa maracoka gũtuĩka atĩ mbeca nĩ ciahũthĩrwo na mbeca ici itiheanĩirwo rũtha kũhũthĩrwo nĩ bunge nĩ maũndũ marĩa mangĩtwo ma kawaida ti maũndũ ma mĩiyũro ti maũndũ ma ithingithia ti maũndũ ma emergency ũkaigua mabilioni ma mbeca nĩ ciahũthĩrwo na mbeca icio ciothe ikĩhũthĩrwo bunge ndĩhoetwo rũtha. Mwaka mũthiru ũrĩa tugaga mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari Treasury nĩ yonanirie atĩ nĩ yahĩtũkirie ciringi birioni 77.4 ici nĩ mbeca iria ciahĩtũkĩtio iria cianjoherera kũrĩ honge cia gĩthirikari na iria ciĩtagwo ministries na gaka kũratuĩka kahũthĩrĩtwo gacira gaka ndagweta gacira gaka ka article 223 ya gatiba karĩa koigĩte atĩ thirikari no ĩhũthĩre mbeca hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ kĩa hi na hi ĩtarĩ na rũtha rwa bunge. No warora maũndũ marĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩ mahũthĩrĩirwo mbeca maya mothe nĩ maũndũ ma kawaida ti maũndũ metagwo ma emergency. Nyakango aroiga ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũndũ ũronania ũtingiaru mũnene wa mĩtaratara ya kĩ-budget na koiga mahũthĩro maya mamwe tondũ ti emergencies maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo nĩ monetwo kabere nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo mabangĩirwo kabere na maũndũ maya ma budget ta ici magagĩkorwo nĩ matemanĩtio kũrĩa bunge nĩgetha makorwo makĩgerera mũtaratara wa kawaida. Ũhoro ũyũ wa mbeca kũhũthĩrwo itahĩtũkĩtio nĩ bunge nĩ ũhoro wanarehe thĩna na nĩ ũhoro wanatuĩka thĩna mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ April mwaka wa 2023 kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya bunge nĩ orĩtie Auditor General eke ũthuthuria wa mwanya ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa warĩ ũrore no mũreke mahũthĩro mothe ma kĩmbeca marĩa mataiyũkĩtio nĩ bunge na haha nĩ handũ harĩa twakinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ndeto ciũmbũkĩte atĩ makĩria ma ciringi birioni 130 nĩ ciahũthĩkĩte na njĩra ta ĩno birioni 130 gwatuĩka nĩ ciahũthĩkĩte no mbeca ici ciacoka gũcũthĩrĩrio itaiyũkĩtio kana itiagĩrĩirio kũrĩa mũtaratara-inĩ wa budget wa bunge na gweka ũthuthuria nĩguo gwacokire ningĩ kuonekana atĩ ona ti ciringi 130 ciahũthĩkĩte kwahũthĩkĩte ciringi birioni 147 gaka nĩ kaũndũ karahũthĩrĩrwo ihoro rĩa kĩwatho rĩa article 223. Thirikari ĩbatiĩ gwĩka maũndũ maya kana gwĩka maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna emergency no rĩu maũndũ matarĩ ma emergency maragerio gacĩra gaka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ĩreka nĩgetha yũrĩre ũthũrimi wa kũrĩa mbeca irarorio ihinda-inĩ rĩu. Ndũmĩrĩri ya mathukuru ngathĩti ĩyo nĩrĩga mathukuru marĩa makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca mathukuru marĩa matarĩ ma biũ mathukuru marĩa metagwo ghost marĩa makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca kũratuĩka ndũmĩrĩri ĩyo nĩgũgĩkorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kũratuĩka ũthuthuria wa thukuru ici ciĩtagwo ghost schools na ũrĩa thukuru ibatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩra mbeca ũthuthuria nĩ ũrĩkĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Ministry ya gĩthomo kũratuĩka atĩ nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria ũyũ wayo na ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩte kũrũmĩrĩra riboti nayo yatemanĩtio nĩ Auditor General. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa oigĩte atĩ nĩ kũrĩ na thukuru gũtarĩ kana ghost schools iria ikoretwo igĩtũmĩrwo mbeca na haha nĩ kũracoka kumbũka atĩ mamirioni ma mbeca nĩ itũmĩrwo thukuru gũtarĩ na mbeca ici igacoka gũtuĩka nĩ ciũrĩte oro ũguo. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ arauga ministry yake atĩ nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria na rĩu aroiga atĩ marambĩte gwĩka ũthuthuria ũyũ mbere ya gũtũma mbeca kana kũrekereria mbeca cia gĩthomo. Ũguo minister na njĩra nguhĩ arenda kuga atĩ mbeca iria itarĩ irakinya mathukuru to mathukuru makoretwo na mathĩna maingĩ ma mbeca. Aroiga atĩ mbeca ici iragĩte kwaga kũrekererio nĩgetha ũthuthuria toyo ũcoke gũtuĩka nĩ warĩkĩrĩra kũratuĩka riboti ĩno ya maũndũ maya mothe megiĩ mathukuru maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩtemanio mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ megũgĩkorwo metereire na hĩkĩ tondũ nĩ kumbũkĩte mbeca nyingĩ nĩ ciũrĩte hĩndĩ iratũmĩrwo mathukuru maya metagwo ghost. Ona thukuru imwe ciama nĩ kũratuĩka nacio no imũrĩkĩtwo nĩ ciongagĩrĩra namba ya arutwo. Thukuru ũkoiga wĩna arutwo 300 no gwathio gũgakorwo arutwo matikinyĩte namba ĩyo heanĩtwo gũgathio gũkarorwo namba ĩrĩa arutwo marerwo mekuotio maratathi-inĩ namba nĩ tofauti na namba ĩrĩa hasa ĩirathi-inĩ. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mbeca iratũmwo igacoka gũtuĩka nĩ ciarĩo. No tũrĩ o hau
Mathukuru maingĩ rĩu kũratuĩka nĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo nĩ suppliers nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mathirĩ. Kwĩ mathukuru kĩhĩri makoretwo na mathĩna maya ma mathirĩ na mamwe mahota gũkorwo me ũgwati-inĩ wa gũtahwo. Namba ya thukuru iria ikoretwo igĩtwarwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ ta maya. Ngathĩti ĩno rĩga maya nĩ maũndũ makoretwo makĩongerereka oro mũthenya. Namba ya mathukuru maya ĩrongerereka oro mũthenya, na principals nĩ maroiga rĩu ũyũ thĩna nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩha. Ũyũ nĩ thĩna wĩingĩhire mũno, na principals amwe magakinya handũ makahuha mĩtũrirũ makoiga maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũka tondũ mbeca no irathiĩ na mbere na gũcererwo. Thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Indo ta mbathi na ngari ingĩ ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mathukuru nĩ itahĩtwo, imwe ciahota gũkorwo nĩ igũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ, ona imwe thukuru kũratuĩka nĩ irĩkĩtie gũtahwo. Ta thukuru wĩtagwo Watuka Boys High School kũrĩa mwena wa Nyeri, mbathi ya thukuru ũyũ kũratuĩka nĩ yatahirwo, na mbathi ĩno yatahirwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi mirioni 11.8. Aciari a thukuru ũyũ nĩ macokire gwĩka maandamano thutha wa kũigua atĩ tayari mbathi yao ĩrĩa yarĩkia gũtahwo atĩ nĩ yaroretio gũkũ Nairobi, ona gwatuĩkaga mbathi ĩyo nĩ kwendio yendagio gũkũ Nairobi. Aciari aya nĩ marĩ na kĩgirĩko tondũ ĩno nĩ mbathi magũrĩte na njĩra ya gwĩka harambĩ, magĩka mĩcango, makĩgũra mbathi, no mbathi ĩno ĩgĩcoka gũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ macio ndagweta ma makĩria ma ciringi mirioni 11. No mbathi ĩno kũratuĩka nĩyo yahũthĩkĩte ta koratero hĩndĩ ĩrĩa thukuru ũyũ wathiaga kuoya ngombo. Ona kũrĩ ũguo thĩna wa thukuru ũyũ kũratuĩka wambĩtio oro kabere tondũ maya nĩ mathirĩ ma kahinda ka thiangu. Maya nĩ mathirĩ mamwe mambĩrĩirie kwĩyũmba o mwaka wa 2020. Amwe arĩa kũratuĩka mokĩrĩire thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa mathirĩ nĩ kambuni ĩtagwo Salama Miras, no kũratuĩka nĩ kambuni yendirie irio thukuru-inĩ ũyũ, na kambuni ĩno ndĩrĩ yarĩhwo, hamwe na andũ angĩ arĩa maheanĩte ũtungata na kwendia indo thukuru-inĩ ũyũ. Aya amwe nĩo macokete magetahĩra mbathi ya thukuru ũyũ wĩtagwo wa Watuka. Thukuru ũngĩ naguo wĩ kũrĩa mwena wa Machakos kũratuĩka wĩna mathĩna oro ta maya. Ũyũ nĩ thukuru twarĩtwo igoti-inĩ, onaguo wĩ ũgwati-inĩ wa gũtuĩka indo imwe ciahota gũtuĩka nĩ igũtahwo, na ngathĩti ĩyo ĩgacoka ĩgatarĩria mathukuru maingĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ mamwe. Tayari indo nĩ ciambĩrĩirie kuorotwo iria ingĩcoka gũtuĩka nĩ igũtahwo. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, Raila Odinga nĩ atigire wĩra wake wa kũmũrĩka thirikari. Gaka nĩ kaũndũ Raila atiganĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa we na arũ nake maikarire thirikari-inĩ. Raila na arũ nake rĩu me thirikari-inĩ thĩinĩ, koguo hĩndĩ ĩrĩa Raila aingĩrire thirikari-inĩ we na arũ nake nĩ matigire wĩra wa kũmũrĩka thirikari. President William Ruto gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte akĩmenyaga ũrĩa areka, agucĩtie Raila tondũ kwa ihinda iraya Raila no tũire ang'etheire thirikari, koguo president akĩgucia Raila nĩ amenyaga nĩ agucia mũndũ ũrĩa ũkoretwo nowe ũraruta wĩra wa kũmũrĩka na kũng'ethera thirikari. Ũguo president we necirĩtie atĩ Raila mwena wake gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na mũgambo wa mũng'ethanĩro, na nĩ eciragia kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũgucia Raila nĩ kĩũndũ kĩa nino kĩa mũng'ethanĩro wothe. No kuma Raila eherera wĩra ũyũ nĩ gũkĩte atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra na makaruta wĩra mũithĩranu wa kũng'ethera thirikari, na no tuge ona atĩ ona mũng'ethanĩro rĩu ndũngĩkinya handũ wĩra nĩ ũtete mũgambo mũno atĩ tondũ Raila nĩ agũrirwo kuma Raila athiĩ. Nĩ gũkoretwo na andũ angĩ magĩkoretwo moete ithenya rĩake. Amwe arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ nĩ ateti, arĩa angĩ nĩ mbeũ njĩthĩ, angĩ nĩ andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ marĩa ahunjia. President William Ruto akĩoya wathani, ona ndecirĩtie he gĩthĩna kĩnene kĩmwetereire. Nĩ ũkũririkana William Ruto akĩra mũng'ethanĩro ũtuĩke robust, nĩ eraga mũng'ethanĩro wĩkĩre hinya na mũng'ethanĩro ũgĩe na mayũ. Oigaga atĩ thirikari yake ĩrenda mũng'ethanĩro wĩna hinya, nĩgetha thirikari yake ĩikare ĩmũrĩkĩtwo. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto eciragia mũng'ethanĩro nĩ Raila peke yake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa athire akĩgũra Raila nĩ agĩciririe maũndũ mothe nĩ mahorera, nĩ eciririe nĩ oya mũndũ tu ũrĩa ũngĩhota gũkorwo akĩng'ethera na kũmũrĩka thirikari. Ũrĩa president atonete nĩ atĩ a Kenya o ene we nĩ mambĩrĩirie kũnogio nĩ mĩbango ĩmwe yake ya gĩthirikari na macũngĩrĩro ma kĩnogo kana mĩnoga ĩno ya mũingĩ. Nĩ macũngĩrĩro marĩa macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtagwo ya Gen Z. Nĩ gwacokire kuoneka mũrũrũngano ũterega kuonwo ũgĩtoyũ hĩndĩ ĩrĩa Gen Z gũkũ Nairobi na kũndũ kũrĩa kũngĩ moimbĩrĩte barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kũnogio nĩ magoti. Gen Z o ta Kenya arĩa angĩ nĩ makinyĩtie mũthia nĩ ũndũ wa magoti mũtongoro. Andũ nĩ makoretwo makiuga magoti nĩ maingĩhire mũno, andũ nĩ mathaithanaga mũno makorwo makĩrwo na ritho rĩa tha. No arĩa me thirikari nĩ makĩng'athia. Mbere Gen Z ona matiendaga gwĩka mĩrũrũngano, mendaga tuongererio na nĩgetha magoti maya meragwo atĩ nĩ mekũrehwo thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill. Mendaga magoti macio mambe maigwo mũhohio, mendaga magoti macio mothe mambe matigithio. No handũ ha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũthikĩrĩrio, arĩa me thirikari nĩ mambĩrĩirie irumi na kũthirĩkia mũingĩ, arĩa angĩ makĩhũraga makiugaga magoti maya no marehwo ona andũ mende kana matiende. Andũ nĩkĩo magĩkinyira handũ
making'urika na magikinya handu ha kung'urika kuigana ni kuona ati ona mathiete na mbere na gukayana kuona ati ona mathaithanite uguo wothe magoti macio ni mathire makihitukio ni MPs kuria bunge andu niguo macokire kumururukana muno ya metagwo Gen Zs mumo makiumurruka barabara-ini giki ni kiundu kia makirie President William Ruto na njira nene muno ndeciritie maundu no makinye haria makinyire tondu kiundu giki giathukire nginya Gen Zs gukorwo ni makinyite nginya kuria bunge ona Raila we mwenyewe ndahotete gwikithia mirurungano igana tere yekitwo ni Gen Zs kihinda-ini giki no President bado gukoneka no eciragia ati Raila niwe Mung'Ethaniro nikio Gen Zs ati marurungana President handu ha kurora na kumurika maundu baria Gen Zs moigire ni kugucia agucirie Raila agikorwo ni kumuingiria thirikari-ini na muingiria thirikari-ini na kimugaira iturwa cia bata thirikari-ini anga President aigwite Gen Zs makira Raila ndagoke mirurungano-ini yao tondu hiria Gen Zs marurunganaga ni meraga Raila matikwenda akorwo akiingirira mirurungano no President na kuri oguo eciragia agucia Raila maundu mothe ma Mung'Ethaniro ni makobovana mwanake agwetwo ne ngathiti ino nake ni ari mururungano-ini wa Gen Z ni aroiga ati gutire kwaga Mung'Ethaniro riu ukirite uria Gen Zs makoretwo naguo gutire andu mana korona uhoti wa kumurika thirikari toria Gen Zs makoretwo magika tondu ona Raila ni atuire ekite mirurungano no Raila ndakinyite handu agatuma ati President gukorwo ati ni ona no nginya fuje cabinet yake toria gwekekire hindi ria Gen Zs moimirite mirurungano Gen Zs ona kuri oguo ngathĩti nĩ rataririe nĩ macokire kũrĩha ngarama nene mũno tondu aingĩ nĩ moragirwo na makĩũragwo na njĩra ya ũnyamu angĩ makĩnyitwo mĩgwate na amwe manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana kũrĩa magĩire na ngathĩti ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na gwakania marakara ma yuthi nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ yuthi no marĩ na marakara nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kũragwo na kũnyitwo mĩgwate no mũno makĩria yuthi no makorwo matarĩ maandamano-inĩ matirĩ maandamano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no mathũgũta marĩa yuthi marĩ namo hindi ria moimagira maandamano-ini ma muthenya wa mbere mathuguta macio mari oho kiama kiandikania mawira FKE kiroiga 67% ya yuthi matire mawira na nikio andu aya mathite na mbere na kung'urika na yuthi aya matare na mawira na matare na mwihoko handu ha kuona thirikari ni ragaria kumateithia maraigua tu oria mbeca iraiywo nginyagia mbeca cia mitaratara ya bata mbeca cia githomo mbeca cia thibitari no kuigwa maraigua mbeca ici no kurio irario mang'uriko ma yuthi makoretwo magithie na mbere na kuongerereka no thengia wa yuthi Eri ugo kwena mugano mweru uyu wa Mung'Ethaniro undu umwe President William Ruto ekire hindi ria nyitanire na Raila ni kuingatithia Gachagua na Gachagua hindi iria Raila manyitanire na President no gwacokire gukorwo na ingatithio thirikari-ini ucio niguo tuge wira wa mbere thirikari ya mutinanio wa broad based yacokire kuruta na aria mataraga President mamwirite ati Gachagua tere thirikari-ini ni egutwika kindu gitari kiene aeragwo ati ni egutwika kindu tuhunariganire thutha wa ciumia igiri ati bata ni gite kia Deputy President gikorwo ni gigucoka gicigo-ini kia Mount Kenya koguo Gachagua hindi iria ingatirwo uria wacokire kunengerwo gite giki ni Deputy President Kithure Kindiki aria mataraga President mamwiraga tondu gite ni giacoka gicigo-ini kia Mount Kenya maundu mothe ni mathira na andu ni maiganira Gachagua gikingatithio na kirutwo thirikari-ini aingatithio riu ni agicokire guthie mungano-ini wa Mung'Ethaniro na agicoka kunyitana na andu agita Kalonzo Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa na no makinyitanite na mundu ta Fred Matiang'i na no tuge aria matarite President na makamwira ati Gachagua guthira thutha wa kiumia kimwe ciumia igiri andu acio ni mahingicire President na njira nene muno Gachagua ni hindi ageire hinya ni hindi ageire mayu Gachagua ni hindi ena mirimiro mukwaje gicigo-ini kia Mount Kenya na muno riu mugambo wake ni uretererwo nginya nja wa gicigo kia Mount Kenya riu mundu wothe uraigwa maundu matirathie wega kana tuge mundu muhinyiririe ni thirikari mundu toyu ni araigwa Gachagua akimutetera na mundu toyu ni araiyukia mugambo uria ukoretwo ukirutwo ni rigathe wa Gachagua gutire mundu utindikite President William Ruto gukira Gachagua mutaramu wa gisiasa witagwo Herman Manyora ni aroiga Gachagua niwe the biggest headache kuri President William Ruto Mung'Ethaniro hindi ria wina Gachagua maundu ni maroneka magithie na mbere na kugacira na Mung'Ethaniro gagikorwo wina mugambo wa kuiguika Gachagua hindi araruritie muno ati agikinya guthie America andu aria me thirikari-ini marambiriirie gukongoia makoiga ni athie America bururi-ini ugukorwo wi muhoreru na bururi-ini ukugia thayu ningi athie America agicoka kumagithia toro riu makiambiriria kuga ehe mundu uyu acoka kuma America no nginya akorwo ni kuohwo moigite mekumwetera kiharo kia ndege nigetha makorwo makimunyita na macoke kumuhingurira thitango giki ni kiundu kirakuonia ati Gachagua mucii ni atuikite gitango kuri thirikari ona atari mucii no gitango kuri thirikari no thengia wa Gachagua no kuri na ateti angi ethi aria nao meyumiritie na aya amwe ni manyitanite rungu rwa ithugunda riretwo Kenya moja haturario horo wa andu ta Edwin Sifuna Babu Owino methi-ini wa ithugunda riri aya othe ni mararuta wira wa Mung'Ethaniro Raila oneherera Mung'Ethaniro gatheti oni roiga gutire na ithenya tondu ithenya riri ni rioetwo ni andu angi ni turacokereria
tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia kũrora manene ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mũtino wa mwaki wa Darasha Academy. Haha nĩ harĩa ciana 21 ciacokire gũtuĩka nĩ ciakua. Na ũndũ-inĩ wa kũgegania gũtirĩ mũndũ ũrĩ watarĩria aciari arĩa ciana ciakuire. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamatarĩria nĩkĩ gĩathire na mbere. Ta Timothy Gĩkonyo na mũtumia wake wĩtagwo Esther Wanjirũ, mwana wa mũmwe matere mwana ũngĩ etagwo Roy Brandon Mogo. Ũyũ arĩ mũrutwo wa grade 6 nĩ acokire gũkua mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki. Mogo mahire mena ciana ingĩ 20 tondũ ndoiga nĩ ciana 21 ciahire na igĩkua. Icio nĩcio ciakuire thĩinĩ wa dormitory ĩrĩa yakometwo nĩ ciana itanyihĩire 164. 20 nĩ gũkua, 21 nĩ gũkua makuire. Ciana ingĩ nacio 20 nĩ ciacokire kuma irĩ na nguraro, na arĩa angĩ no magĩcokire gũtigwo na nguraro cia gũgĩtũra nguraro cia ngoro. No nginyagia mũthenya wa mũthĩ aciari a Mogo matirĩ maheo anja. Aciari a ciana icio ingĩ 20 nao matirĩ maheo anja. Nĩkĩ gwathire? Mwaki ũcio warĩ mũtino kana nĩ mũndũ wamundĩtie mwaki kana gwathire atia? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya nĩ atia gwathire. Mwaka nĩ ũmwe. Gĩkonyo na mũtumia wake makoretwo magĩetha anja, na kũratuĩka o kũrĩa guothe mathiĩ magĩetha anja ici matikoretwo makiona mũndũ wa kũmera na kũmahe anja ĩrĩa yagĩrĩire. Thukuru ũyũ wahĩa nĩ wambire kũhingwo, no thukuru nĩ wacokire ũkĩhingũrwo rĩngĩ. Rĩu maũndũ mothe thukuru ũyũ marathiĩ na mbere kama kawaida. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete thukuru ũyũ na ĩgĩthiĩ gũcera gũkũ. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũcenjetie, o tiga rĩtwa nĩ mathĩkĩtie gũtharia rĩtwa rĩa thukuru gate-inĩ. Ona bathi cia thukuru kũratuĩka nĩ itharĩtio. Rĩu ndũngĩmenya bathi ya Hillside Academy ya Darasha marĩtwa macio mothe nĩ marĩkĩtie gũthario. Dormitory ĩno kũratuĩka ĩno yahĩte. Rĩu nĩ yeheririo makara macio mothe, maũndũ maya mothe ma mwaki nĩ makĩeheretio. No hau dormitory ĩrĩ no ho ĩkĩrĩ, na rĩu nĩ hairigĩtwo na mabati marĩa mahakĩtwo rangi wa blue na rangi wa white. Thukuru ũyũ tene weragwo atĩ nĩ boarding ĩrĩa eragwo no mũhaka mwana akinyia grade 5 eragwo no nginya akorwo akĩthoma arĩ thĩinĩ wa boarding. No rĩu gũtirĩ boarding, rĩu nĩ thukuru wa day, nĩ mixed day primary school. Gĩkonyo arauga atĩ kĩeha kĩao nĩ atĩ thukuru ũyũ ona ndũbangĩte kĩrĩrĩkano kĩa arutwo aya 21 makuire. Thukuru ndũrĩ na bata mũno na kĩũndũ ta gĩkĩ. Ona thukuru nĩ ta wendaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩriganĩre, nĩkĩo gũtarĩ na mũbango wa kĩririkano ta kĩũndũ gĩkĩ kĩndũ kĩriganĩre. No harĩ kũratuĩka aciari aya matingĩkĩriganĩrwo. Gũtirĩ hĩndĩ mũciari angĩũka ariganĩrwo. Mwana wake wakuire ndarĩ aheo anja, mwana wake ndangĩcoka gũtua atĩ kĩndũ kĩarĩ gĩa bata. Nĩkĩo maroria nĩkĩ gwathire, tondũ tũtirĩ twerwo nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ DCI nĩ gwĩka ũthuthuria wa mũtino ũyũ, ona gwĩtũmwo abitha DCI arĩa mateng'erete nginya thukuru ũyũ, mateng'erete mena icanjama na managi marĩa makoragwo me ma kawaida, ngari mũtongoro iteng'erete ihũrĩte inanda, maũndũ macio mothe. No kuma hĩndĩ ĩyo ndeto ĩno nĩ yakĩrĩirwo, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa gwathire, tondũ ona riboti ya ũthuthuria ndĩrĩ yaneanwo. Mwene thukuru ũyũ etagwo David Kinyua. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kũmwarĩria, aroiga ndekwaria atĩ maũndũ macio mothe mabatiĩ gũkorwo makĩũrio Ministry ya Gĩthomo. Reke ndĩkie marĩa me ngathĩti-inĩ na ndeto ĩ haha. Mũgũnda wa Kakuzi, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo nĩ macangiri, na nĩ kũroneka atĩ ici nĩ njangiri ireketio nĩ andũ anene a gĩciaca, andũ anene me thirikari-inĩ arĩa kũroneka nĩ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ mweri wa gatano mweri 29 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gengi cia macangiri iria ciarĩ na mabanga, mathano na mathaita mangĩ ciacokire kũhithũkĩra mũgũnda ũyũ wa Kakuzi. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa Keno mwena wa Mũrang'a. No kuma hĩndĩ ĩyo njangiri ici kũratuĩka ikoretwo irĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, na njangiri ici ikoretwo ikĩongerereka oro mũthenya, na nĩ kũratuĩka rĩu njangiri ici nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩra eka itanyihĩire 100 cia mũgũnda ũyũ wa Kakuzi. Njangiri ici kũratuĩka nĩ makĩria ma 500, na njangiri ici kũratuĩka itirorio nĩ borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania wega atĩ mũgũnda ũyũ ti kũiyũraiyũ nĩ mũndũ oro ũguo. Ũyũ nĩ mũgũnda ũracemwo na nĩ mũgũnda ũraiyũ nĩ andũ mena ũge thirikari-inĩ. Ona nĩ kũratuĩka atĩ njangiri ici nĩ kũgitĩrwo iragitĩrwo. Maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, kũratuĩka atĩ marekĩka njangiri ici ikĩgitĩrwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere kĩkĩonekaga no kĩrathũka. Nĩ kũratuĩka atĩ njangiri ici iria yatabania maũndũ ma ũthũkangia mũnene thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Kakuzi. Njangiri nĩ iratema mũtĩ ikĩenjaga mahiga, na mahiga maya magacoka na mĩtĩ igacoka gwĩkĩrwo rori-inĩ igathio nayo. Kakuzi nĩ mahandĩte mĩtĩ mĩaka mĩingĩ, mĩtĩ ĩno mahandĩte ya kũgetha, na mĩtĩ ĩno nĩyo ĩratemwo nĩ macangiri maya gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Managers a Kakuzi maroiga matiũĩ mekorora nako, tondũ matirĩ ũteithio marona. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wao no kwanangwo ũranangwo tayari, maroiga atĩ nĩ mathiĩte hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 100. Mũgũnda ũyũ kũratuĩka
watuika wahithukirwo mweri wa gatano kambuni ino igitengera ikihura riboti borithi ya ithanga na gangi icio hindi ino igikihana kacima mugunda-ini no kumbe giki kiario kiundu kia mucoro njangiri ciacokire mugunda uyu na fujo mweri-ini wa June. Borithi aria marangagira mugunda uyu merirwo meherere gengi na tayari uguo ndoiga eka 400 cia Kakuzi ithukangitio biu. Kakuzi ni thiete igoti-ini na Kakuzi iroiga he andu 6 maramereria mugunda uyu mata. Kakuzi yaga njira ciothe cia kuingata njangiri icio yagiririe guciariria na njira ya thayu nigetha makiehere mugunda-ini wao. Njangiri kiuga itikwehera ati ireketio ni thirikari nigetha ikagethe. Arageria Kakuzi gutiri undu marahota gwika ona ni gutharikirwo matharikirwo mathie borithi matirateithio. Ndeto ni ringate mubango uyu wothe wa kuiya mugunda wa Kakuzi wina mundu wiho wiuge munene thirikari-ini ati na MPs eri ati MPs aya eri ni aria mekanwa kanene muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Ati MPs aya eri nio maratongoria mihang'o ino yothe ya uici wa mugunda uyu wa Kakuzi. Reke nginyi hau macio mothe megathĩti kuringana na watho na mitaratara gukira rucini na kuona muthenya ungi mweru ti undu wa kawaida gukorwo ati riu Ngai ni atukinyitie mweri uyu wa Septemba. Ti undu wa kawaida gukorwo ati riu haria uri ni urathikiriria Kameme ni kuga ati Ngai ni agutwite matigari make. Ti undu wa kawaida tondu ni kuri angi mangiendire gukorwo me haria uri no matire na kanya kau. Tukena Ngai ni wega. Yes. Eni. Kamucokeria ng'ano. Oria gwikaire rimwe ni turoraga tuo maundu maria matakoretwo memega. Mundu akoiga riu tondu ndokira nguthie kuna. Nima no gicaya tondu ni urarigwo guthie ku. No karigwo he mundu ungikorwo na gwa kuroka no ndangihota. Ni undu wa maundu maingi maria mamwikikeire. No korwo we nduri na kaundu kangi no kurigora rigwo kurio kuroka Ngai ni agukuonia haria kuroka ati ni agutua matigari make geke ni kindu kirona ni ndarikanitie nawe. Very good. Yes. Akihujia riu eni omothe ni wabira atigane gathoni urega gari iki giuka guku nyambe ndimahunie kiro ndirakwira andu mangihonokoko njuke na mataha ma kiro ungitaio riwe ndigihujia mwenjerere oi Ngai wathani muthikiriria ko wihoke Ngai no tigatonye tiga manjihoke ndinega mundu ajihoke ndiga ni guka kumumiriria na kumuhe ciugo cia muoyo riu muthikiriria ni ambe aomiririo wiki igiri acoke omirwo riu thina ni hau tukiarahuke tu twarahuke tutigera maundu macio mangi. Oh yes, karibu sana gitoka Tonya wa Mbugua man. Neno ni jamba kara unengere mwenjerere coconut yeni korode coconut ndarahuka wega. Yes, we gukoma wega hwaini utukura thina warahuka wega iro torarotera ndu kurota iro tojega no kiundu kia Ngai Ngai ni ukarota iro tojega ukarota maundu mega tigurota ugitengerio ni ngoma ati ukuyumbukaga hanini uguo umbuka ni kwega muno kiroto-ini mundu igua wega ugacumikia ngoma kuguru bata ni ndugakimbuke muno watha ukimbuka othie gia biu nda kana giko ni mukirairie thayo kuria gicagi-ini gia kwanyu no irega magumu magumu ni njiriga mahana atia nathire weekend ono thire weekend okay he tatoroka kwendia nguo araugire ni kwambia wira wa nguo Gikomba ni uroingira Gikomba ni Gikomba na ngeretie ndakendagia kiria ndakendagia nguo neguo ndendagia panty aya rejo ndokura nitwo haru no digiuga kiria itendagia digiuga asediedage t-shirt riu haria Gikomba ri ndendagia cia mutumba ikebano kihara wala ino kena ikonia igi mari acio gona ikorira thi gamba gucienyua maguciikira uraciikirire wikira stock riu gikira gukendia ku ndathire gicirinda uguo na thabuni kiuga eni bas kiuga neke ya mwene ni otaga ugeta panty Gikomba ri kuingira he strategy Mundu ningira ugithie kwigonya kwa iratu in 3 seconds wanikitwo t-shirt ta 10 na ukanyitithio kiratu no nyiteirwo gicio no kerwo Ngai kau ndugatige
Makaiwa tika kau. Ugikaigua mwendia kwira uguo. Kwagirwo kurohagiritwo. Riu kwiruta hau ko strategy ni ndanyitwo. Ngane ko t-shirt ciganona. Alafu akanjira kagoti ngamenya riu ha ngwirutana kiria bia njuge thi piu. One mundu wenye ona kena wanareke athie. Akijira kana 2,000. Ngimwira ndina mana. Kurikia ugo ugire ohero uyu. Kengirigwo riu magana maya mauma mairatwo ku kianda. Ngerigo gwika. Aweze kugama nathie. Ati Ukiona akikonda bagirire na noiga mana na ni etikira oiga ohero yari igana. Tarigirwo. Riu ici ndiruta mundu anyita uguo ngamwira nyendagia kuburi haria. Ngona man watu t-shirt ya. Murenderia mwendia. Murenderia ni ndi nyendagia haria. Bakora we mwenyeji. Oni ndende irio dasta kuria toy market. Kinyamu gia guthambia ona ucio mundu arutite gwake tondu ni ndathire kugura t-shirt gwiciana kidasta hau ngiona ni t-shirt njega na vio na ekiohwo ndathi kura mucini horia macenjanire gituika dasta ndomenyire ni ha ekio ati ndiamenyire riguite ka ngumikira beat gakiurire anyway